Yes, muroreri wa Kameme TV online. How are you? Hara hothe okirito githania ici eni akihoka ni ukoretwo na wiki njega kuma ria twiriganite hakimia githirite na muthenya wa muthi twagicokerete barire-ini itu ya njorwa citu nigetha tukorwo tukiaraniria muthenya wa umuthi na njurira ngureheire na gai kuririkania kana uyu ni mweri ungi mweru na by the way uyu ni mweri wa machapo mweri wa turuga macabaci makwa maki ungithimbu ciethe ici kwanja wae kuigua ukinunga cabaci na ukurigwo nita kurathie kura kwanja macinani na tauni tikoragwo na andu ndithemba ene gai kunyitwa geni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi ari tariki 2 mweri-ini wa December mwaka wa 2022 tuko tukiaraniria nawe hara hothe urakorwo ukirorera tabarira itu ya muthenya wa umuthi gai kunyitwa geni gucokeria ngatho ni gukorwo nyitirire tabarira ino no ukorwo ukiaraniria hamwe na ithue karibu sana tukorwo tukiaraniria ririkana wira waku ni guthi haria ha Facebook live kwirorera wacoka to kwirorera ni gushare ugacoka ati gomandumiriri yaku hau na ciuria cigoka cire muharati nigetha ngakuriria geni witu muthenya wa umuthi na nigetha tonie ciuria ndiuragia we niwe uragia ciuria ngamunengereria agucokeria ama namna gani haria hothe urakiaraniria na ithue ririkana ona nginya umuthi ni tukuhura thimu waranirie na mugeni witu na namba ni gukorwo ngikunengereria ica ritari hakuhi ritari kuraihu ati hakuhi ritari haraihu ica ritari haraihu koguo ri korwo tukiaraniria nie njitagwo Juma wa Kariuki na riu ri imwe kwa imwe niwe twinake muthenya wa umuthi uyetagwo DJ Junior the Hindi kurehagira movie guku kwa Kameme TV tukimanyita ogeni ndamanyita ogeni gukari gwakwa iko le wekaga nie njioe haya asanteni sana ndimanyita ogeni na Gikuyu uria manyitaga TV-ini ni kaundu manyitaga nako ke kaundu ke gawe akoragwo ho alright asante sana maridadi na ikuwa hapa bishi ni kwa stara moja maridadi tena zaidi tunakuingilia moja kwa moja hadi Facebook live na kamjeshi yote ya Facebook najua iko tuned kibisha. Asante sana. Kabisa. Yes, karibu sana. Thank you. Eni. Oh yes. Twake na muno newe wikinya guko. Yes. Wetu kuiguagira kuria kwa alright ugacoka tubukie imwe kwa imwe watu twara kundu wetu Afghanistan. Ni Afghanistan watu twara China Yang Huing. Watu cokia Kenya. Yes. Eni. Tarure ginya haria tauni-ini ya Saigon ri. Nijiriga gwitio nda andu mugwanja. Koguo andu mugwanja merutire ndimatware Saigon. Yes. Rito ni ugite ku. Koguo ri kuni thondekete ritwa proper. Yes. Ndacoka na ndege ku. Ndege njiguo kiuga wacoka nako. Nie kaingĩ ri hũthagĩra Steve Fighter. Nie ndiendete guthi na ndege ici ingĩ cia nĩ cikaraga muno. Tondũ kuma guthi thaa ici kuma ha guthi Vietnam ri nĩ kĩndũ mathaa 23. No rĩu ri ũgĩthiĩ na Steve Fighter ri nĩ ndagĩka 18. Yes. Ndagĩka. Yes. Wah 18 minutes. Na igura goko no muno egurire. Woka nako na rĩnje ya ino ya Thika Road na ndigitie kuhata ku. Ori Steve Fighter ori ndahetwo ikiheo. Ndahetwo ikiheo ni riri. Ni andu metagwo wana Kung Klans Klan. Andu metagwo wana Kung Klans Klan. Nio mahete ikiheo. Yes. Sawa tukore icio muno makiri tugithie na mbere. Yes. Riu ri karibu sana. Asante. Letwa no marita mara me kibande-ini na makiria na M-Pesa na maria me kibande-ini maria me kibande-ini ri ni the Hindi na mo M-Pesa ri ni DJ Junior. Yes. Kogo marita maku mothe ni DJ Junior the Hindi. Okay. Yes. Guciarirwo ni mwena uriku? Kuria Nyandarua. Nie ndi wa kuria Nyandarua. Na gadwa waru-ini andu Nyandarua muihuire no Nairobi. Kai guthia atia andu kana munegeni gutie bara na ni nyumbu kitare guku kuhitha Nairobi tithio tuga gutire bara aria mauga gutire bara ri ni andu ona guku nja ithu andu Nyandarua ni tuini kuri bara. Yes. Ugu bara cie ku Nyandarua bara cie kuoneka kara muhuragwo. Okay, kuma Nyandarua.
Niĩ njarirwo Nyandarua. Yes sir. Harĩa Orokarau. Na ngwĩciria maũndũ makwa maingĩ mambĩtio hau Nyandarua. Yes. Gũthomera. No ku. Gũthomera thomeire kũndũ kũingĩ, nĩ thomeire Laikipia, nĩ thomeire Karatina, kũrĩa gwa tata wa Taratari. Gwa tata wa Taratari rĩ. Na gambuti. Nĩ tata wa Taratari. Tata tatarĩra twana tũu Taratari twatu. Yes. Kũrĩa Nyandarua, ngathomera Karatina, ngathomera Laikipia, ngathomera nginya Mumbai. Nĩ thiĩte nginya Mumbai. Akĩruisha macio nĩ kũndũ gũtano gũtiganĩte. Yes. Kũu nĩ kwagana. Ũngĩona mũndũ ũrathama thukuru no nginya akorwo arĩ mwaganu. Nĩ rĩrĩ, ndambĩrĩirie cukuru Laikipia. Wanyita? Ndambĩrĩirie cukuru Laikipia rĩ. Laikipia gũkĩonekana atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũgĩ ũrĩa enaguo rĩ, no athomithirie arimũ othe a Laikipia. No metirwo handũ amathomithie. Koguo rĩ, rĩu niĩ ngĩeherio ngĩrutwo Laikipia, ngĩtwarwo Karatina. Rĩu ndĩ Karatina rĩ, kũu nakuo gũkĩoneka atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩa karati ciothe kũu nake. Acha we. Ndĩ Karatina rĩ, gũkĩoneka njana ĩno rĩ. Nĩ ateng'era mũno. Ende nĩ kĩrathi gĩa kaigana. Rĩu wĩ Karatina. Karatina. Ndikĩririkana. Sawa tũtigane na kĩrathi. Na gĩtiratũteithia ihinda rĩrĩ. Yeni Karatina. Ndauma Karatina rĩ, ngĩthiĩ Nyandarua. Rĩu ndauma Nyandarua rĩ, tĩrĩ ndagĩthire Mumbai. Yes. Haya. Thukuru nĩ warĩkia. Ũkũrora na kũ mahuria-inĩ gwetha ngima. Ndoima Mumbai rĩ, nĩrĩo ndacokire Orokarau. Agĩũka na Karabosta. Ndiakuĩte. Ndauma Mumbai. Mumbai rĩ, wĩ Orokarau rĩ. Ũgerete njĩra ya Njua Kari rĩ. Wahĩtũka cukuru gĩtagwo Kĩganjo na hau kĩanda he gĩcagi gĩtagwo Mumbai. Yes. Rĩu ndaumire Mumbai, ngĩũka Orokarau town. Rĩu ndauma gĩcagi ndoka Orokarau town. Yes. Warĩkia thukuru ndoka. Rĩu nĩ ndoka Orokarau town. Wĩra wa mbere kũruta ũrĩkũ woka? Wĩra wa mbere. Yes. Ndathondekaga thimũ. Ndarĩ bundi wa thimũ. No ririkana hĩndĩ ya tũthimũ tũrĩa twetagwo Siemens, karĩa karĩ na mũtũrirũ. Niĩ thimũ yakwa ya mbere yarĩ Siemens. Ndaiganagĩra mũhuko. Rĩu arĩa marĩ deep state hĩndĩ ĩyo rĩ, mahũthagĩra Nokia 3310 kana ga C113. Tũmotorora. No ririkana tũmotorora tũrĩa twetagwo C113. Karĩ gakĩrĩa gakona. Rĩu tũu ndikĩthondekete mũno harĩa Orokarau. No ũkũruta gũthondeka. Ndabundithagio nĩ njana yetagwo Jimcom. Yes. Okay. Ndabundithagio nĩ mũndũ yetagwo Jimcom. Ndamenya gũthondeka thimũ rĩ, ngĩona nĩ gũte. Itiraingĩria kĩndũ. Tondũ rĩrĩ, already nĩ ĩthondeketwo. Rĩu niĩ ndarehwo nĩ repair. Nona? Already nĩ ĩthondeketwo, ndarehwo nĩ repair. Rĩu rĩ. Imwe ĩkaga kwagĩra. Gũtirĩ ta kwagĩra. By the way, no ngĩarehire thimũ ĩtarĩ na mũrimũ rĩ, no nginya ngĩagĩire mũrimũ. Nĩgetha ume kĩndũ. No nginya rĩu ũrehe thimũ ũgĩ atĩ ndĩrahũrĩra mũndũ ngamũigua ena scratch. Rĩu ndakũrĩa kũruta scratch icio, ndigũkũrĩhia goro kaĩ mostly tũrĩhagia matandatũ, no we ngũkũrĩhia matatũ. Na scratch icio gũtirĩ ũndũ ngwĩka, no kuoya thimũ, hure karũkũngũ kaingĩraga handũ. Thimũ icio nĩ cia atumia a gĩcagi. Waingĩra wahura karũkũngũ gakoragwo haha mouthpiece-inĩ rĩ, gĩthimũ gĩkagĩra. Kagĩra. Matatũ maku makaingĩra. Yes. Gĩtũngũrũ gĩkanunga mũciĩ. Haya. Ũhoro wa DJ. Ũgũka wĩingĩte atĩa rĩu? Ũhoro wa DJ rĩ. Ũhoro wa DJ rĩ. Ndambĩrĩirie back in 2008. 2008 rĩ. Harĩa niko yakwa yetagwo Gĩthua, Orokarau town. Yes. Niwe warĩ na video show harĩa mũrĩhaga 10 bob, mũgathiĩ mũgaikara thĩ mũkerorera movie. So rĩu rĩ, niĩ ndathiaga kwĩrorera movie hau. Movie yathũka rĩ, nĩguo twambĩrĩrie kũruta wĩra nake rĩ, movie yathũkire, yarũgamire, niĩ ngĩthiĩ harĩa kĩndeki-inĩ. Kana kĩndeki kĩrĩa twekĩraga matepu, kĩndeki kĩrĩa kĩnene. Kĩrĩa kĩnene kĩa mũkwa. Ngĩruta kĩndeki kĩu, ngĩhũra ũũ, ngĩcokia thenema ĩgĩthiĩ na mbere. Okerwo rĩ, akĩhe wĩra. Anyita?
erwo ati nini ndathondeka akihe wira ungiambiria kurehagia movie hau. Yes, na gutangatha riu no kwambiriria nginya ho gutangatha riu hindi yo ri ndambiriria kwamba kurehia movie, kwamba kurehia. Yes, o mundu aingira o waingira hindi yo cigana ni 10 bob imwe twarehagia 10 bob no riu ri munyaka ugakorwo ni ati horo ni nene ni gukua andu 500 uguo. Yes, gwitå gwakwa rä ciringi 5 na wona igä rä å kaheo ĩmwe free. Tutingä må tuä ra andå a thågå no irä tutingä må tuä ra makä dynasty ithuä tå rarä mbere orkarau na ndå rä u waru nä nyingä rä u andå mena mbia andå mena indo eni. Yes, aya rä u nä warä kia å horo wa kå rä hia ngä rä hia movie kuma 2008 nginya 2009 mweri-inĩ wa kĩndũ 11 hau ũguo hĩndĩ ĩyo rĩu ndakorwo ndacĩva tũbia bathĩ mbeca ciakwa ndaigaga rĩrĩ ndaigaga mattress-inĩ nona mattress rĩ gĩpiro-inĩ rĩ hau nĩho ndaigĩte ngiri 28. Wow. Yes, ngiri 28 na nĩ 250 mbeca nene hau yarĩ 200. Rĩu nĩ 250 ni 250 rĩu nĩ imagine ngiri 28 she in form of 50 bob ũhotaga kuona tondũ rĩu mũgongo na ndoko no rake rĩu no rĩu atia na niĩ kwanja ũngĩakuhĩrĩirie gwakwa ũngĩakuhĩrĩirie gwakwa no ngwĩtĩre borithi ũkuhĩrĩrie nyũmba ĩna ngiri 28 thĩinĩ we 250 kangĩ na kangĩ 28 kamwe ũguo 250. Sasa sasa 2009 na mwezi wa 11 hapo ndo sasa movie zikaanza kupungua kwenye tulikuwa nachukua movie zikaanza kupungua. So kuanza kupungua tufanye nini? Si saa nionyeshe movie yenye haina DJ. Na ukionyesha movie yenye haina DJ ale modo ahutia waya ukionyesha movie yenye haina DJ watu hawataki. Na ukijaribu kubadilisha DJ wawekea mwingine pia hawataki. So yabidagi ngoka na movie njerũ ngamera ĩno nĩ big movie ndikwanja ndandĩkaga harĩa nja big movie. Yes, exclusive ini big movie rĩu ndathiaga harĩa mbere screen-inĩ ngera andũ no ũyũ wetagwo Danny Trejo na Danny Trejo rĩ megũkorwo makĩrũa na Steven Seagal tondũ Steven Seagal nĩ mũndũ wa magaidi na Danny Trejo nake rĩ nĩ mũmachete unaona. Koguo already nĩ ndakwarat mind yaku ndakwĩra ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ unaona. Koguo ndũgũkorwo na hard time ya gũtinda ũkĩũria nĩkĩ na tena rĩ andũ rĩu rĩ mambĩrĩria kũmenyera kaũndũ kau rĩ makĩambia kũmenyera tũmovie tũu bora nĩ ũramera what will be happening movie ĩkĩambia ũtanekĩra movie but now ilifika mahali nikaona hapana okorwo ndenda kũnyitania atĩ movie ĩno ũrekĩrĩra andũ rĩ yarĩ ya gĩthũngũ nĩ gĩthũngũ yarĩ gĩthũngũ. Yes, no itananjĩrĩria rĩ ukamba ukahe andũ ka briefing. Yes, koraga ukorwo na mbere unaenda hapo mbele unachukua mic unawaambia unajua ni aje movie leo ni ya Danny Trejo na kitu ni kadi kutaenda hivi na hivi Danny Trejo sijui atakuwa anafuata hawa sasa juu ya nini bra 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 hivyo unaona. Unasikia wengine huko nyuma wanakuambia wewe to ujinga hapo tafuta movie kuna DJ wewe. Unajua mafans wa movie by the way hawanaga chills si kama hawa wenu wa Kegosho. Sisi watu wa movie hatunaga chills. Ukinikosea tunamalizana hapo. Hapana, na kesho tunakula mutura pamoja. Si ndio hiyo? Sisi hatunaga mambo mingi. Koko ndio ndio muhudhu. Mimi ukinikosea tunamalizana hapo, alafu jioni tunaenda bezia mutura pamoja. Ukagulira. So ulikuwa unasikia mtu huko nyuma kina hata ujinga hapo bana tuwekee movie. Sasa wakikwambia uweke yenye iko na DJ ukatae kuna wenye watatoka. Unajua wakitoka either urudishie do ama wakuja watch movie nyingine. Lakini sasa mimi nilikuwa kemoda sikuwa narudisha pesa. Mimi nilikuwa nakwambia wewe kuja watch hiyo nyingine itakuwa na DJ. Unapiga kelele lakini wewe utakuja tu kuwatch hiyo nyingine. Mwenye mwiko kusokia ito. So now time ikasonga nikaona what if nitafute DJ mwenye napendwa nimwambie anifunze kufanya hii kitu. Unaona?
So si mimi nikaenda tu cause you know ma DJ saa hizo kama naonyesha movie ni kumaanisha ma DJ walikuwa mabeshte zangu. Yes. Unaona? So mimi nikaenda tukaongea, you see. Yes, na ikajipa sasa nikapatana na DJ moja anaitwa DJ Vampire. Vampire. DJ yes. Vampire Mhesh. Yezi. Anaitwa Mhesh anaga gutangatha kiria cia kihindi. Yes. By the way sasa huyo ndo DJ wa kwanza kabisa kuona akitangaza movie. Unaona, the first DJ kuona akikaa hivi anatangaza movie. So mimi nikaenda tukaongea na yeye, akaniambia sasa itaenda hivi na hivi. Yeye ndo alinifunzaga. Yes. Ugicoka kuria Rĩu rĩ andwarire na gũbundithia gũkũ rĩ wĩtĩkio nake nĩ kĩmondarĩ anengerire microphone horo ihũire andũ tangatha akĩnengera microphone akĩnjĩra thenema ndronire ũkotangathe tangatha nĩ egũikara hau nĩ ehera rĩu andũ megũkũ thutha rĩu we nĩwe DJ aikũnengera mic. Yes, tangatha na gĩthiĩ na watu wako huko. Lakini sasa mimi hiyo movie nilikuwa nimeiwatch kama haina DJ na kama iko na DJ mara 15. Mwadhani. Unaona? Nilikuwa nimeiwatch 15 times ikiwa na DJ. Na mara kama 2 hivi kama haina DJ. Sawa? Kwa hiyo ndiramenya storyline ĩrĩa ĩ movie-inĩ na ndiramenya ũrĩa DJ amĩbangĩte. Koguo ndingĩrigwo mũno. Ndingĩrigwo mũno. Okay. So mimi nikachapa hiyo kitu. Movie ya kwanza nikaifanya. So kwenda kuisha kuna maboys walikuwa wanakujia movie kwa huyo DJ. Hado hetagwa Hero. Utana kinya maili 10. Jamaa moja akakuja akiwa huko nyuma, alipata movie imebakisha kama 15 minutes. So alisikiza hiyo part ya mwisho. Nikasikia ameshauta akasema, "Vampire! Huyo DJ ni mgani?" Wewe ukimwangalia vizuri wewe ataenda fiti. So movie yako ya bereri mundu uria wa commentire ri akijikira mora. Yes. Wow. Yari movie iriko? Yari Drive ya Mark Dacascos. Koguo no muthini umiririkanaga wega. Of course. Wow. Yari na Mark Dacascos, yari na John Piper Ferguson, yari na gaidu yetagwo Deliverance, yari na Kadim Harrison. Yes. Okay. Yeni. Haya. Nairobi uguka atia? Riu ndiakiuma Hero. Riu ni ndacoka All Karau. Thenema-inĩ. Riu wathi kuria wakoragwo mbere kana nĩ gucenjia? Kuria ndakoragwo. Hĩndĩ ĩyo video ri. Video ni yathiĩte ũguo kahana tarĩ yakwa. No nyitei. So riu ndacoka kuria ri. Riu jeshi kwanja igua ati kwina mzayo ratangaza movie ri. Jeshi ya All Karau. Umiraga kumira. No riu ri matiambirie kumira ndacoka uguo ni manjiraga we tafuta kitu ingine ya kufanya buda unaboba na ai mazee atiagaga hapana hizo ni vitu gani unatuambia mzee unatoka hapo wewe maundu ta mau uguo but now what happened mimi nilipea time kila siku nikajiandikia movie moja per day. So movie sasa tuko 2011 kuzi nimekaa huko mwaka moja na so nimerudi kwetu 2011 yeah. Unaona 2011 so kurudi kakaanza kushika unaona after struggles ici kakiambiriria gushika riu kambiriria gushika ri wakora gukorwo ndiratangatha thenema kwambiriria thaa 9 ri andu mokire kwambia thaa 7. Wow. Unaona koguo horo ihana ũũ neji horu. Yes. Horo yahanaga ũũ na ũkũrĩhia ũndũ ũmwe ũrĩa ũrarĩhia itarĩ na DJ. Ngĩtangatha hĩndĩ ĩyo ri ndarĩhagia mbao live yarĩ mbao rĩu mbao ri nacio ihana ũũ ri na ndatangatha thenema igĩrĩ ri kũinũkia ndakĩrĩ deep state ndarĩ deep state na horo ndĩrakua andũ more than 380 eni
riu no ambiriria riu at least no ambiriria kuona hari kaundu karoka riu ni ndambia gwitirwo show cia nja yes tondu movie ici ndiratangatha ri ni ndira record ngiendagiria andu angi riu mambiriria kuigua ta iroka kaundu ri so sinaenda show za nje wathi gwacikira live riu kuri ni riu show ta ciao ta riu live yakwa ya mbere piu guthii ri yari girigiri riu naigua ndauma riu kwanja riu ndambia gutuika international ni international kana ni inter county iyo ngani kiria iyo ndauma karao ndoka girigiri yona ugo ndauma Nyandarua ndaingira Naikuru etiguo sete ni ndakingira Naikuru we ndaingira Naikuru ri ngithie he muthee witagwo wa Ken ngitangatha thenema hau riu jeshi ya hau ri ni athikiriirie thinema yathikiriria ri ndauma ri makiuria wa Ken atiriri riu no cio gutureheire riu we mama uli no cio gutureheire lakini mimi juu nalipwa tone ndarihwo ri ndori na ruu riu no ngiuga atia ngira na mbia muhuko ndagithukuma ono ngiuka uka na cucu wanyu ndingeigua bata indo cie muhuko ndingeigua ngira na mbia makakori andu moragaga iroto cia andu aria angi sana. Alafu acha nikwambie movie kutangaza movie it's not easy cause unatangazia mtu ako na madeni, mtu anakimbizwa na fuliza, unatangazia mtu amefungiwa, yani mtu ako tu na stress zake. Unanyita? Mundu mugima we na stress yake. Na riu uri arenda kuruta stress na kiu arona. Riu ungikorwo nduri na kaundu kau ga kuruta stress icio ri mukuhitania tahiti. Haya riu ri ni wathukuma kuu Nyandarua wega. Ni ndathukuma Nyandarua Naikuru 2015 kia matawa tumia kanua kawiti ndirakwira 2015 ri rugiambiriria kwendia movie countrywide si 2015 2013 nikaanza kuuza movie countrywide so saa hizo Bobby kaingia vizuri unaona so nikaona nikikaa Orkarau nashindwa kutumia watu wenye wako Eldoret movie cause Orkarau ri we stage ithatu tu, stage ya Nyahururu, ya Naikuru na ya Girigiri. Nanyita na riu ya guka Nairobi so ndungihota gutumira andu kundu kuingi no we Nairobi ri ni uko access stage ya guthi Mombatha ya guthi kundu kungi so nikakuja na Kanairo tukaanza kuuza movie hivyo kakaenda kakishika mdogo na hadi tuko hapa saizi. Haya riu ri hari handu ndakuiguire rita ria mbere na ndakuiguire ri ndathikagiriria andu ri andu mauga ucio ni Afro na kwa hindi yo weitaga Afro Junior ni mwalimu waku ari Afro kana ari uria kiria riu ri kana gwathire atia reke ngwire uria guthiaga he tofauti ya kwita na gwitwo tio weitaga nanyita he tofauti ya kwita na gwitwo ni kuma teneri ndambiririe na ritwa DJ Ogopa hizo time nikitangazia hapo kwa nini kwa Nakuru nikijifunza nilikuwa najiita DJ Ogopa kutoka Nakuru nikaenda Orkarau nikaitwa nilikuwa na kamwili kadogo so watu walikuwa wananiita Hulk kile ki Hulk ya Kenyururi unaona ile ya kimadharau juu ni kadogo lakini mzee anakuita Hulk so na mimi nikajiaminia nikaanza kujiita Hulk unaona Ogopa tu Hulk nanyita Ogopa ri yari agwifundithia ndo nderirwo no nginya ugikorwo na ritwa nanyita yari hau kamusimu kau ga gwifundithia tugiuka tukiingira kihalki-ini nanyita twi halki-ini ri kuma tene ri andu manjitaga junior to ndari kanini nilikuwa kadogo sana niko kadogo lakini naingia na huko niko huku
wanaume wakitafuta pesa huku wananipata huko. So wengi walikuwa wananiita Junior, Jumini kadogo. Leo ule bado Junior haiko imetoka. Azin sikuwa nimeitoa kwa mdomo yangu. So nilikuwa najiita Hulk Junior nini. And then sasa ikafika mahali nikaona Hulk na Junior haziendani. Wacha niende kwa Junior the Hindi. DJ Junior the Hindi. Lakini watu wakaanza kusema ati sauti yako sijui ati ni kama ya nani nini sijui nini. So watu ndo walikujaga na hiyo jina. Hata nishaitwa show mahali kunaitwa wita wate ni Naikuru. Kwa hizo mtaa za nini za Nakuru. Nikapata msee ameandika kwa board DJ Afro Junior will be live. Nanyita hii. Leo ule hauniho ba leo letwa leo ule. Leo mire nado tini enda umire nalio. Lakini mimi kutoka hiyo time ilikuwa DJ Junior the Hindi. Ado ni magwitaga Afro Junior. Watu ndo walikuwa wananiita hiyo. Yes. Na wale dropire niki? Kana wagire kuitania kukiitania nalio niki? Kana nilio. Unajua sasa acha nikwambie kitu moja. Mimi ni mimi. Sawa? Na Afro ako hapo na amejenga jina yake. So mimi siwezi enda kujiita ati DJ Afro Junior. Hapana. Si ndo amejenga hiyo yake. Time yenye ataisikia anataka kupea mtu, si atajua mwenye atapea. Sasa mimi mbona niende nijiite hiyo na niko na yangu. Ni arakarire aigwo kitogo ugitogo. Niguo ngukwiraga atiriri. Ndaigira Nairobi 2013. 2013. Ruthe maikiambĩrĩria gũthiĩ wega. Okay. Zikaanza kwenda vizuri. Mombasa, wapi, nini, hizo side zote. Yes. Okay. Yes. Haya, rĩu nĩũrageithio. Nĩũrageithio kũrĩa Facebook. Okay. Ndĩrona andũ ta Pius Chamba arauga present. Mũndũ ũgwĩtwo Sir Nixon Borodugire. Ati movie hukaa kama football commentator. Arauga ati nĩ thakaragia mũno. Igatũma nginya mũthako gakorwo movie ikagĩa cama ta mũthako wa football. Rĩu kĩrĩa rĩ wauma rĩu anũ wagĩũka Nairobi. Ũgĩkorwo ũgĩũka TV-inĩ ĩmwe ũgĩcoka rĩu tũgĩkuona kameme. Ndoka Nairobi rĩ ndambĩrĩirie na TV etagwo Three Stone. Yes. Ndambĩrĩirie na TV etagwo Three Stone. Ngiuma Three Stone ngĩthiĩ TV ĩngĩ etagwo Star Africa. Ngiuma Star Africa ngĩthiĩ Gĩkũyũ TV. Rĩu ngĩũka gũkũ rĩ ndaumĩte Gĩkũyũ TV. Yes. Aya, na hihi wĩciragia nĩkĩ gĩatũmire we arĩ we tondũ ma DJ nĩ aingĩ. Nĩkĩ gĩatũmire kameme one we nĩwe mwagĩrĩru mũno ũkorwo ũgĩũka na ti acio angĩ? Reke ngwĩre ũrĩa gũthiaga nĩ rĩrĩ. Tukifanya hii kazi mtu amekaa chini anakusikiza. Wanyita? Mtu amekaa chini anakusikiza. Na agĩkorwo mũndũ ũcio nĩ arakenio nĩ ũrĩa ũrauga rĩ, kana nĩ ara take time yake gũthikĩrĩria ũguo ũrauga rĩ, nĩ kũmaanisha he ũndũ ũrauga. Wanyita? Na we TV-inĩ rĩ, TV nĩ ikoragwo na numbers. Numbers itihenanagia. Wanyita? Nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ arathikĩrĩrio nĩ andũ maigana ũna. Koguo rĩ, ona kameme rĩ, ndũĩ ĩgĩta mũsanii oke gũkũ rĩ, ĩra expect akorwo agĩũka na following, akĩmongerera something. Wanyita? Koguo no nginya nao mathiĩ deep into research, mone ũyũ ng'ania nĩwe tũkũrehe. Ona ng'ania nĩwe tũkũrehe tondũ nĩwe tũrona agĩfit. Yes. And also ngĩũka kĩrĩa rĩ, ngĩũka kameme rĩ, ndoimĩte Gĩkũyũ. Na Gĩkũyũ at that time rĩ was doing well. Rĩu movie ya kameme nĩ ĩkoragwo yendetwo mũno nĩ andũ, na ĩkoragwo yetereirwo mũno nĩ andũ mũno. Ĩithaa rĩrĩa ũkĩrehaga movie. Hihi wĩciragia nĩkĩ gĩkoragwo
niki wongagira thiini wa movie ciaku wonaga ni unique kuri movie cingi? I think what I can say movie ni ku understand movie. Ni da understand movie no irathi uno koguo na ngiuka gutariria ri ndigukorwo na kuhinda kana gwiciriria ni ndiramenya how it is going ngimenya uri irathi igukorwo more fun kana easy ngigutariria because I already know how it is going. So understanding the movie is one thing and also having the favor. You see, because kuna ma DJ wengi wanafanya hiyo job lakini ukipata favor ndio maana watu wanakufollow. You get it? Yes, na wanapata time yako kusikiza. Tondu reke ngwire guthikiririo ni mundu mundu mugimari. Utiagate toro wake kwambiriria thaa 4 nginya thaa 6 aguthikiririe ri. Ai my friend. It's not a joke. It's not a joke. Yeah. Lazima ukue kuna kitu unamwambia na anasikia. Yes. Lazima ikue kuna kitu unamwambia na anasikia na anapenda kuisikia. Yes. Na pia Githweri by the way. Yuko thomeire Githweri ni tondu Githweri giko gitu namenya giko ni hakona waka undu tukagwo ri Githweri na ugia kujikwa iko kiri kari guthomera katare kumenya ati ndaria Githweri kiu ni ngurihwo yuko itiga kwita ngima eti kumenya ndaria Githweri kiu ni ngurihwo yes Teruga na turaria gikuyu haha ri ndirakiona ni urahinyiriria tondu wa Omondi me haria na ni marenda kumenya uria ndiroiga na matiraigua ondio ko jira tekena Githweri ni tondu riu ri Omondi me haria Hussein me haha ni marenda kuigua na riu we nawe urenda utwarie gikuyu no sawa tondu ona kama uno witu ri no sawa ningi ni magutaburirwo ni YouTube haria gukoretwo kira tu caption tukaga riu ri yes undu ungi yes atakana andu ara mutangathaga thenema cia kiriari cia movie ri gutika sana muno ni mukorogo muki akurumirira private kana mugithukia privacy ya kiria ya movie kana ene movie cio horo cio ni horo wa makana dina nyita uria uga kwina kindu gitwa copyright ya movie that is privacy kana kiria ya movie awati karuinyo mwoka mweka movie ndiri privacy movie kindu kia mbere ndiri privacy tondu riri ni movie nerekereirio to the public so it does not have any privacy copyright niyo ndiramaanisha now copyright reke ngwire guthia atiriri taru kamemeri ndagathite thenema miaka irathie 3 itiguo for that time ndungikorwo gikondu ndumaini no nyita ndungikorwo gikondu ndumaini no korwo no nginya ukorwo na rutha tondu a time of miaka 3 ri you need somebody's permission yes nona ukorwo gikoguo yeah so maundu ma copyright ri copyright iko ya thenema na copyright ni kindu very kiria it is very kiria ni copyright ri ni kindu gikorwo gifataine muno content ini o yothe to thenema content ini ono o yothe na kama movie saizi kama nimetangaza movie kama juzi nimetangaza Black Adam ya The Rock hiyo ni movie mpya is a big movie ni movie na budget ya bilioni 100 wow billion yes movie imwe so gukorwo ngionania thenema iyo ri no nginya ngorwo ndina rutha rwa mundu fulani ukonie thenema iyo yes na uko na rutha of course ndakora ndutite miaka 3 guku TV-ini haha Kameme na ko riu no amenya Kameme ni kindu gi country wide ni turagirwo by the nginya Tanzania internationally yes koguo ri hangikorwo hena doubt yo yothe ri tungiriturio kiuria no tungiriturio ri ni kumaanisha twina rutha kiuria ni wacokia wega muno yes andu ni marakena muno oh yes mwirori wa Kameme TV thina mbere kwaraniria na ithwe mwena wa Facebook na ndiramona na mwena wa YouTube nakuo ndimonete ni mukinyire tene na no turagithi kwabaraniria na DJ Junior the Hindi uga kurehagira movie uko kwa Kameme TV kwajiriria utuko wa thaa 4 mugatwarana uguo
kinya riria muthenya uri kiruga na no ukorwo kiranĩria nake imwe kwa imwe na namba ĩrĩa ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ ĩrĩ hau gĩcicio-inĩ gĩaku nĩ 0791 084 724 nĩ nyandĩke hau gĩcicio-inĩ gĩaku gĩa TV koguo no ũkorwo ũkĩhũra thimũ nĩgetha ũkĩmũria kĩũria kĩrĩa wĩnakĩo kana ũndũ ũrĩa ũngĩenda o wothe kũmũria na igũkorwo ngĩmũnengereria thimũ yaku. DJ Junior. Yes. Rĩu rĩ mũndũ ũrenda kũmenya thenema rĩ nĩ kĩheo gũkorwo kana no wethomithie kana nĩ kĩheo purposely? Okay, maũndũ maya rĩ maũndũ maya makoragwo me ma Ngai. Ĩtiguo tondũ gũtangatha thenema rĩ ti mũndũ wothe, by the way reke ngwĩre ti mũndũ wothe tũtambe thimũ haha okay aigue. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello Kameme. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV ũraranĩria na Juma Kariuki. Na thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo DJ Junior. Nĩ wendete movie ciake? Nĩ nyendete mũno. Nĩ roragĩra? Na niĩ ngetwo Jane wa Gĩthũrai. Na nĩ nyendete movie ciake mũno. Karibu sana Jane. Na nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ. Tondũ maragia ũndũ ũmwe na DJ Afro rĩ. Kaĩ harĩ ũndũ metainwo. Kĩũria gĩa kerĩ rĩ. Na tondũ nĩ matangathaga movie cia ũkona nĩ atangatha movie ya kĩhĩndĩ rĩ. Na metaũra na Gĩthweri rĩ. Kaĩ akoragwo oĩ kĩhĩndĩ kĩu, kaĩ akoragwo athomeire. Nĩ ngũmũria. Haya. Thengiũ mũno. Na ũmũgeithie mũno. Nĩ ngũmũgeithia na tũgeithanĩrie na kũu kwanyu. Haya. Asanti. Abocokie kĩu. Kaĩ mũkorwo mũthomeire gĩ China na gĩ Tanghui. Rĩu rĩ endia kwĩra ngĩthoma nĩ ndathomeire Dubai. Nĩ ndathomeire Mumbai. Rĩu Mumbai karĩa maikaraga kũgĩtia hĩndĩ. Na rĩu angĩkorwo ndĩrathomera kũgĩtwo nginya amenye kĩhĩndĩ. Na gĩ China. Na gĩ China. Rĩu nĩ ndigagwo mũno. Ũkuona movie nĩ uma nĩ yarekererio kĩrĩa wiki mweri ũyũ na mweri ũcio ũkahanyũka na ũgeka voice ni yayo na ũgatũnengereria. Nĩ rĩrĩ nĩ maũndũ ma Ngai na kaũgũrũki kidogo sana. Yes. Tarau Gĩcaina rĩ Gĩcaina ndathomire mĩaka Gĩcaina ndathomire kĩndũ mĩaka 173. Nakĩo kĩhĩndĩ rĩ ti mĩaka thikũ 173. Kwandĩka nĩ ũĩ kĩhĩndĩ Gĩcaina na Gĩcaina mũno. Eni nĩ ũkĩnyorotha ndũre ibuku ngwandĩkĩra ndũre ibuku ngwandĩkĩra haha wonie mwĩroreri anjĩre kana kĩu ti kĩhĩndĩ. Eni aya kĩ Afro nĩ wacokia nĩ akũria ũhoro wĩgiĩ Afro tangathaga ũndũ ũmwe na Afro karĩ wanyu. Afro rĩ nĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno na nĩ mũthuri wĩ indo ciake na gũkorwo thauti cikĩhanana rĩ mau nĩ maũndũ ma Ngai. Tondũ rĩu rĩ thauti yakwa rĩ thaa ici ĩtoka microphone gaka wanjĩkĩra thauti yakwa no angĩcenjetie ĩtiwe ĩno. Koguo niĩ maũndũ ma thauti ndingĩ explain tondũ rĩrĩ mau nĩ maũndũ ma Ngai. Yes. Nĩ wacokia wega. Mũroreri nĩ anyita handũ hau wega. Eni. Haya mũndũ ũrenda harĩ nĩ mwana kana mũndũ mwĩthĩ ũkorwo agĩkũrora na koguo nĩ kĩheo gĩkĩ ndĩkĩendete mũno. Mũndũ ũcio nĩ agũthomera kana eterere rĩu rĩ thaa ici rĩ reke ngwĩre thaa ici gwathire atĩrĩrĩ ona ũngĩkorwo wĩ talented rĩ wage exposure rĩ no ũremwo gũkarĩra kĩndũ kĩrĩa wĩciragia wĩ talented nakĩo. Koguo what I do nĩ hũragĩrwo thimũ mũno nĩ njana nyingĩ mũno na thaa ici rĩ thaa ici nĩ hingũrĩte rĩrĩ nĩ hingũrĩte cukuru. Tondũ rĩu rĩ maũndũ maya rĩ andũ aingĩ mũno nĩ arakũhũrĩra thimũ ũkamũria kana no atangathe agakwĩra ii ũkamwĩra atĩrĩrĩ ta ndangathĩra kanyamũ ga 30 kana 8 minutes ndagĩka 8 wathikĩrĩria mũndũ ũcio rĩ ũkona mũndũ ũyũ kĩrĩa arabatara rĩ no ka guidance kidogo na angĩgĩa ka guidance kau rĩ mũthenya ũmwe nĩ akarĩra. Anyita koguo rĩ andũ mena talent ona ni no anyita ndakwĩra atĩa nderirĩirie ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa ngĩcoka ngĩkora mũndũ ũĩ kũwĩka akĩnjĩra hekagwo ũũ no. Koguo rĩu rĩ thaa ici rĩ maũndũ nĩ marahũthire tondũ
niĩ ta DJ Junior the Hindi ndĩna cukuru. Wow. Gukorwo ngĩlaunch next year. Gukorwo ngĩmĩlaunch next year. Anake ciothe kana njana icio ciothe cireciria cina kaũndũ kau rĩ. Na mũndũ ũcio wamũthikĩrĩria ũkaigua he ũndũ angĩka rĩ. Rĩu no ũnjĩre atĩ no ũtangathe no ndagũthikĩrĩria rĩ. Ngaigua we kĩndũ ũngĩtangatha. Nĩ mohoro. Rĩu nĩ ngũkũ-guide ngwĩre atĩrĩrĩ. Ũrageria gwĩka rĩ. No ũtũre ũgeragia mĩaka mĩingĩ mũno. Na nĩ ũkũ waste a lot of time. Kotangĩgeria gwĩka ũngĩ. Manyita i. So I'll have that chance ya kũ-guide mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, you can do this and you can do this. Or your sound can do this. Nĩ tũkoragwo na voice over artist. Yes. Mũndũ no akwĩre no ahote gũtangatha thenema, no wathikĩrĩria thauti yake rĩ, ĩngĩikio voice over inĩ rĩ, inaweza fanya kitu. No wagũtangatha thenema rĩ, ũkaigua ĩno njana. Gaka tiko gacĩra. Koguo tweterere thukuru harĩ thukuru. Koguo cukuru nĩ tũgũkorwo tũkĩlaunch next year mweri-inĩ wa gatatũ hau ũguo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩlaunch na thukuru ĩyo nĩ ya gũbundithia andũ ũhoro wĩgiĩ gũtangatha thenema. Wow. Yes. For the first time. For the first time. Gũkorwo na thukuru wa gũtangatha. Gũtirĩ kwagĩa by the way. Gũtirĩ DJ ona ũmwe wahingũra. Yes. Wow. Tondũ rĩrĩ, mbere kũronekaga atĩrĩrĩ. Tũtangathi wa thenema rĩ, tarĩ kaũndũ karahusishanagwo na rĩrĩ, no kora. Nanyita. But now I can tell you no ndĩtige kuga ũũ, niĩ nĩ njenjetie muonere ũcio. Cause now niĩ ta rĩu nĩ thiaga ma event maingĩ mũno. Nĩ thiaga event nyingĩ mũno. Niĩ ũngĩkorwo wĩ shambiki wakwa, ũhũrĩre thimũ tu ũnjĩre wĩna event. Wĩna event. Na ũrenda ũtuo gakanyona hau. Ona no njage gũkũrĩhia. Njũke ũguo tu. Wow. Ũthiĩ. Na nĩ ngenaga mũno tondũ ndathi kũu rĩ, wonaga atumia mohete itambaya cia ngirũndi na women council. Aya. Magĩkugĩrĩria, nĩ maiguaga ũrĩa ugaga. Koguo no mwana wa movie. Atumia ngirũndi. Of course. Wow. Of course. Koguo rĩ, nĩ njenjetie muonere ũcio wa rĩrĩ, tatangathia thenema rĩ, tarĩ mĩitũ. Yes. Thaa ici rĩ, atangathia thenema rĩ matioyagwo ũguo. No nyita? Na tiaganu. Yes. Tiaganu ona hanini. Kĩrĩa gũthiaga nĩ rĩrĩ, nĩ mentality ya andũ. Rĩu koguo ona mwana waku akĩrĩkia cukuru rĩ, ũmũrehe rute ũndũ ta ũcio rĩ, nĩ ũramenya nĩ ekũũruta na reke ngwĩre, ta thaa ici TV nyingĩ rĩ, cia rũthiomi rũu twaragia rwa Gĩkũyũ rĩ, nĩ ũrakora TV nyingĩ nĩ ironania thenema cia DJ. Yes. And I can tell you, kwĩna shortage ya ma DJ. Wow. Ma DJ a movie. A thenema. Tondũ arĩa matangatha thenema rĩ, nĩ andũ aingĩ gũtarĩra. Ma DJ arĩa njũĩ matangathaga thenema nĩ andũ aingĩ gũtarĩra ũguo ngũra 1 2 3 4 18. Wanyita? Ona ndigwĩciria nĩ makĩrĩte 20. Kenya ng'ima. Matikĩrĩte 20. Na arĩa mathikagĩrĩrio mũno rĩ, ona nokora matikĩrĩte 5. Ona? So kwĩna shortage. No ti kuga atĩ andũ matingĩhota gũtangatha thenema. If you have that thing, the only thing you need is exposure. Nĩ ũrabatara guidance. Wĩrwo haha na haha rĩ, ũũ nĩguo habatiĩ gwĩkwo. Yeah. Kũrĩ andũ moragia kana movie nĩ irĩ mbeca, rĩu ũhoro ũcio wa gũtangatha kana nĩ ũrĩ mbeca. Kũringana experience yaku ĩrĩa ũkoretwo nayo thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ, mũtumia wĩ harĩa kana mũciari wĩ harĩa nja mwana wake na nĩ arenda gũtangatha rĩ, ũkũmwĩra atĩa? Ngũmwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere reke ngwĩre, ũgĩtangatha thenema rĩ, andũ nĩ mamakaga mũno macemania nawe na kũu. Tondũ meciragia nĩ kamũndũ fulani, kamũrasta fulani hau kagucĩtie kĩndukuru. Kaitha matune. Kamũndũ kahana kũhũra andũ. Kamũndũ kahana kũhũra andũ. No rĩu macemania nawe magongona-inĩ rĩ, ta rĩu niĩ nĩ njĩkaga MC. Nĩ njĩkaga MC. Nĩ ũkoraga kwĩ mũndũ ũragũtrustĩra ũthoni wake na ũhiki wake wĩ ta MC. Wanyita? Na wathiĩ kũu andũ arĩa mokire kũu kwanja maigua nĩwe na nĩwe maiguaga. Makenaga ta haiti. Koguo nĩ ũrĩ mbeca wĩra ũcio. Mũciari ndagetigĩra mwana wake arĩ mwana wake kĩroto gĩake nĩ kũingĩra thĩinĩ wa DJ. Ũngĩũruta na andũ magwĩtĩkĩre. Reke ngwĩre, ũngĩũruta ũkorwo nĩ ũramenya gũtangatha thenema na andũ metĩkĩre thauti yaku.
you're good to go. Yes. Haya. Ndungirara uguo gwaku gutingirara uguo. Hapana. Hena ka group keho kando. Yes. Matendete thenema ici cia DJ. Na kiria maugaga ni riri ati ona ungikora magiko kwanja mundu akiona magigukorwo ukiona movie icio makuga andu magakuhuthia andu acio kumera atia magakuhuthia kumera atiriri ni matige gitango ni matige kugia andu ke mundu akene uri akenaga andu matigubangwo ni tiga kugia andu we okorwo ndwendete ri tutirakuria kuna icio citari na DJ we okorwo ndwendete ri tiga kugia uri wendete ke mundu akene kivyake wanyita na niĩ nĩ njĩraga na nĩ ngenaga nĩ macambĩki makwa tondũ wa rĩrĩ meroragĩra thenema ĩyo matekwĩhitha niĩ nĩ hũragĩrwo nĩ arata akwa makanjĩra niĩ reke ngwĩre mani we rĩu nĩ tũgũkuohithia mburoti itũ ũrakora nyũmba ĩrĩa na ĩrĩa mekĩrĩte mauba mao tũraigua koguo meroragĩra mategwĩtigĩra koguo we okorwo nĩ ũraigua tarĩ ũrimũ ũrakio hau rĩ tiga tu nayo ithuĩ tũkenagio nĩ icio rĩ reke twĩkenere no reke twĩtũrĩre na thayũ ni reke ngũrie rĩ yes kaĩ gũtarĩ DJ wa Gĩkũyũ Gĩkũyũ fluent rĩu Gĩkũyũ tiga Gĩthweri to aingĩ mũko kĩrĩa Gĩthweri tarĩu rĩ niĩ ũngĩnjĩra ngũtangathĩre thenema na Gĩkũyũ rĩ nĩ ndĩ ndatangatha ĩmwe na Gĩkũyũ na ũkaigĩrĩra wega na yaumire wega mũno no rĩu rĩ ũkoraga atĩrĩrĩ tarĩu nĩ ndĩrerorerwo Mombatha nĩ ndĩrerorerwo Tanzania nĩ ndĩrerorerwo kũrĩa kũngĩ kũndũ kũihũire andũ mataiguaga Gĩkũyũ Western tarĩu ũngĩthiĩ Western kũndũ ũngĩmeheria TV-inĩ ya Kameme ona thaa ici ndĩraigua ndĩmahĩtĩirie mũno tondũ ndĩraria Gĩkũyũ na nĩ marenda kũigua ũrĩa ndĩrauga ni thaa ici nĩ njũĩ kwanja tũngĩcemania nao haha nja no mahũre na kĩrĩa na mbia no mahũre na noti cia ngiri rĩu rĩ nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ ũngĩenda ndangathe na Gĩkũyũ rĩ nĩ ngũtangatha no ndatangatha na Gĩkũyũ rĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ thenema ĩyo rĩ ndĩkuma ta ũrĩa ĩngiuma na Gĩthweri gĩtukanĩtio na Gĩkũyũ gĩtukanĩtio na Kĩmbaruya gĩtukanĩtio na Kĩnjaruo ndĩngiuma ũguo nanyita tondũ ti andũ othe mekwĩrorera arĩa maigua rũthiomi rũu rĩ nĩ megũkena no arĩa mataraigua rĩ mekũigua mahinyĩrĩirio na tondũ niĩ ndĩho nĩ ũndũ wa andũ othe rĩ we wenda ngũtangathĩre na Gĩkũyũ rĩ no problem kĩndũ ũgũka nakĩo kĩega no gĩbeti kĩega na Gĩkũyũ nĩkĩ gũbatara gabeti we wenda ngũtangathĩre na Gĩkũyũ Gĩtheri rĩ we ũka na gĩbeti kĩega nĩ ngũgũtangathĩra no ici ingĩ cia andũ ici ingĩ ndĩrerorera tũrĩ ithuothe rĩ ĩyo reke ndangathe na Gĩthweri yes rĩu rĩ movie ciaku wendagia atĩa apart from no TV to nĩ njũĩ nĩ bado nĩ ũgĩtangathaga na tene nĩ wakĩendagia na ndiki thikũ ici hard disk kana ndiki icio nĩ ciagĩtigire citirĩ ciatigire we nĩwe watigire gũcihũthĩra nũ ũrakĩona twĩna digital TV ta njũria ũhoro wa andũ ndũrĩ ũrenda kũnjambara no cikagĩrwo we atĩrĩrĩ ta na reke ngwĩre gũtirĩ andũ niĩ ngoragwo hete gĩtĩo ta andũ icagi-inĩ andũ icagi-inĩ niĩ andũ acio nĩ ngoragwo ndĩmahete gĩtĩo mũno tondũ nĩo supporter anene mũno na reke ngwĩre ũngĩendwo wĩra-inĩ waku ũngĩendwo nĩ ciana na wendwo nĩ andũ a gĩcagi-inĩ we no umĩra yes mũno video ciaku andũ macionaga atĩa thenema ciakwa rĩ thenema ciakwa tigana nacio nĩ Jackie Chan wahĩtũka tũkwambia kũhũrĩrwo chini nĩ Jackie Chan wahĩtũka ngagũkenia rĩu thenema ciakwa gũthiaga atĩrĩrĩ thaa ici maũndũ nĩ mahũthire koguo twendagia na Telegram you see Telegram rĩu mũndũ wĩ Mombatha enda no request ye gũthiĩ ekĩre harĩa nĩ ndĩ nyamũ ya Telegram account ya Telegram rĩu tũciendagĩria gũkũ ndona teno ndona no ndairoka ndona no ndairoka rĩu ici nĩ thenema rĩu ĩno rĩ ĩno ĩtagwo The Gardener hena The Commando hena Extremo hena Kate hena Legacy of Rise Nobody 400 Bullets ciothe ci haha Don't Breathe Part 2 ĩho
riu we wa batarari ni ngoka haha ngoikirie we wari hari ni ngoikirie na kuriha mundu arihaga imwe atia cirinda cigana riu ri ni ukoraga gwi cambiki ukwendete na no ende nginya kugura movie imwe 10,000 movie imwe 10,000 haicha ni maguraga wow ni ndotaga makigura 10,000 okurota na guti kwari mundu uri wagura ndanagia na kiroto kiu kire giakinyanira gĩa kũgũrĩrwo 10,000 bado no rĩu rĩ nĩ ndotaga he mũndũ ũrĩgũra ĩmwe 10,000 eni na iroto njega ta icio eni tona no ngĩgũre no rĩu rĩ kaingĩ rĩ ũkoraga rĩ a 250 nĩo mekuo na ti ũru na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta tũbia tu ta mbeca icio ihũthagio tondũ wacicokanĩrĩria the end of the day rĩ nĩ ũgũkora nginya rĩu manager ũcio ũrutaga wĩra Equity rĩ kana bengi ĩrĩngĩ rĩ ni ukumwira Buddha acha nimalize kuongea bana you should learn how to respect your ancestors Tiamandwa CEO abengi akiriria uko na tai of course tondu riu ri we ri umenye urenderia andu aingi pi koguo no ngendie ciringi 10 kana wendie 50 ri ona we wi sawa maundu ngima ikoneka ciana cikona gia kuria eni riu ri kitabe to yo hero Kameme karibu sana guku ni gwa Kameme TV twaraneria nao twaraneria nao guku ni gwa Kameme TV ni mundu gwitake na kofuye ati no gwitake na kofuye ritwa ni Jora Mwangi Jora Mwangi bale ake wato jikarita wega atweka atia uteithio uteithio aya urenda uteithio atia riu okala mundu wange na gakuria tawaze kaidore tigo thakai ni Jackson wa tukahao guo twina mundu gwitwo DJ Junior uyu kurehagira movie gwa Kameme TV ukumuria ati akamwira tumenyete horo ucio uteithio nikenda kalori kurira Kameme TV ndiragira Kameme TV tesi ndikimweri no gukorwo mugiteithia kana mukanini tabaranĩrie na DJ Junior haha mugeithie baba witũ wana atia wĩ thayũ gũtirĩ na ũru we gwa Kameme kũu gũkũ nĩ gwa Kameme rĩu rĩ kũrĩa Kĩnangobu rĩ nĩ mwĩroragĩra thenema ndakena kabangi ndumweri umukiri ndakira mukadi wa miaka 75 na irekete muno ndũrĩ kanyamu ga kũrĩa rĩu to tũkĩrĩ na namba yaku rĩ twakehera mĩtambo-inĩ rĩ tũtigũgĩkũra gabagiti kamwe ka mũtu asante eni Jora mutu geithanirie Nyandarua kiria orokarau aya thank you thank you ni kwirorera Kameme unaona mashabiki makwa ngwirire mashabiki makwa ri matietigagira aragi uria kuri riu ucio uga ni muhutu eni na arenda kindu na no nginya mutu woneke miaka 75 na WhatsApp miaka 75 na ni araingira Facebook ucio no nginya tumugurire mutu no nginya agurirwo ucio eni niangenia riu niwageithio ni mundu gwitwo DJ Ashley arakuria nikio mahenagia DJ Ashley ri ati ni kumatwara Vietnam DJ Ashley kiria tigagira ri ni gukuo ni ndege ndakana kuheni ni kiguoya ndakuo ni ndege ndagĩtĩkĩra gũkuo nĩ ndege nĩ kĩguoya kamũndũ kau nĩ konekaga nĩ kĩguoya nĩkĩo gatangĩnora ndio ũrĩa gakogana rĩu nĩ Patrick Mburu nake kauga ako ndani John Jonte ndani akopoa kwa utangazaji auga ni ukimkenagia muno Joseph Keritori onake arauga ni araturumirira ekura mwena wa White House ni Kamuru Joska
na andu angi aigi ona hena ugwitwo JQ uyu arauga aratuona imwe kwa imwe kuma Qatar turero nginya Qatar ni ageithie jeshi yothe ya kuria Qatar eni riu ni gutira turatiriha nigetha tukorwo tukiingira thiini wa kureke tugokiremboka turemboke na kina Moch eni kiure kia mwisho. Yes, na ni wageithio na mundu witagwo Joel Mushebe. Joel Mushebe. Na ngumwetha. Aranjira maikarite handu thi mararia nyama na andu a KRA. Tutigetigirio. Kwaja ndo igwe mararia nyama na andu a KRA. Ame kwaja werio tuli ha igoti. Joel Mushebe ndo gutenderia guoya. Yes. Kwenderio guoya ithiĩ. Tutire turariho, tutire turi na mbia cia kugura guoya we. Riu ri. Yes. Nikutira twatiriha ciugo ciaku cia mwisho ri ni ire kuri mwiroreri wa Kameme TV. Ni kuri mwiroreri wa Kameme TV ni guthi na mbere na gukwira uthi na mbere na kwirorera Kameme TV especially thenema ciakwa haria ha Kameme thi na mbere na guciirorera ni ndi kurehagira thenema njeru kwambiriria muthenya wa Monday nginya Thursday rucio ni Saturday nyingiraga thaa 10 cia hwaini Sunday nario tukaingira thaa 6 cia utuku na hingo ciothe ni ndira promise gukuheaga thenema njeru kindu kari kindu gisawa. Yes, muka wa kweru no muka wa kweru muka wa kweru ri Ndũndũri ri in between Orokarau na Ndũndũri ri ni kuri mutito wa Ndũndũri muka wa kweru akoragwo ku Ndũndũri mutito wa Ndũndũri mutito wa Ndũndũri ungithi gukiura ri na gukiura na kwina gatuma ri no igwa mundu urauga mbuku thiini riu no twetaga muka wa kweru au ni horitwo muka wa kweru riu. Asante sana ithe tukundetheria maundu mega thiini wa thabari yaku utangathi no thina mbere na ikinya riu gukorwo kinyukiti ni tukenagia muno by the way ni ndi one of your fans thiini wa movies cia Kameme TV ni tukenagia muno andu makorwo metereire movie yaku. Thank you Wakiruta wira mwega I do appreciate maundu mega ona ukihingura thukuru waku ri anakere riu muke mwifundithie gutangatha thenema mutekurio ni mundu kirira wabatara no guka uke twarie tuikare the twarie andu gagioke guoko gutheri tondu no akigua we onawe ni cukuru ndirakihingura ndogoke guoko gutheri uke twarie uribata kugura coka eni coka no nginya niguo ngamacorera kiria Schwarzenegger haria mena Jackie Chan eni kabisa. Yes. Mwiroreri wa Kameme TV ni twakena muno ni we gukorwo nawe mwena ucio thiite na mbere kunyitanira na ithue guku kwa Njorua Citu tafari-ini itu ya muthenya wa umuthi twae gucokeria ngatho ni gukorwo thiite na mbere kwirorera ona nyingi ukioya thimu yaku kana computer kana ona kire githu kuhuthagira kwirorera tafarire ino ire gukinyagira umuthi wa gatano guku kwa Kameme Facebook ya Kameme TV ni Kameme TV Kenya ona nyingi mwena wa YouTube koguo ona after kana twarikia tafarire ino no uthi na mbere kwirorera tafarire ino ona nyingi gukorwo githi na mbere na guciana nigetha ikorwo ikinyiria andu aingi na twae gucokeria ngatho na nginya kiumia giukite gatano gwa kiumia giukite atire na undu ungi ni gukunja mukwa na tukorwo tugicokea mahuria-ini. Goodbye. Niĩ njĩtagwo Juma wa Kariuki na unumirire thiini wa Facebook yakwa Juma wa Kariuki page. Asante. Goodbye.